Ukiri mwega rucini mwirori wa Gikuyu TV rito rakwa ni Francis Kimani na ndira kunyitoge ni tabarira-ini ino ya kabiru ka uteti umuthi ndina bahati muno tondu ndina umwe wa aria macindire na kura nyingi muno githurano kinene kiria kiriga kuhituka na ni women rep wa kuria county ya Murang'a gwitu Murang'a mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege mheshimiwa karibu asante sana mheshimiwa wewe wali mundu nakwa kuria tugitangatha ungiringithania utangathi na siasa unginjira atia utangathi ni muhuthu ongorwo wina kiheo ikaroro kuu siasa ti huthu na koguo utangathi ndungiroranio na umemerekia tondu umemerekia mundu akoro kana utangathi ndungirora na siasa tondu mutangathi atangathaga ni mwaria njarie kana ugaga maundu maria mekikire no muteti ni ukoragwo amurikitwo na agetererwo na expectations nene muno kana matanya manene muno na andu mamubataraga rohigo na andu aria makoragwo mamubatarite ni andu aingi muno hiho na gukira uhoti wa mundu ucio na rimwe mundu ni atuagirwo na maria maundu maria tekite atekororwo maria ekite no mutangathi tondu ni wa gukenerera wa kuribota maundu maria maonekete ni akoragwo agikenererwo muno na agakionekaga akiri igweta muno tondu we ni gucambiriria kana ni kugathiriria either kugathiriria kana gucambiriria gwikitwo no muteti ni uhoro wake we mwenyewe mheshimiwa mwaka wa hiti niguo riu turorete ukitwo mwaka wa githurano mieri yatigara minini ubangite atia women rep kana hena surprise iroka ndirä na surprise tondu ndiendete surprise icio onanie na koguo ndiraikorwo gä tä-inä kä a women rep Kimani nä wega menya atä kahinda -inä gaka nä tå gå kinyia mä aka ena mweri å yå kuma rä rä a twathurirwo na nä å kä å yå na må ndå agä kä amba kä å ndå itä -inä rä a kana ona gä tikä rå gamä te wega nä hä ndä ngana-ngå gå gä kinya nä guo kä hanä togå gä kä ra ngana-ngå kä å ndå na å gä gä tume wega må ico-inä gä kä gä a na må kogä tä ke kä å ndå na koguo ihinda-inä rä rä niä ngå ikara gä tä-inä kä a women rep wa kaunti ya Murang'a tondu he maundu maingi muno nyambiriirie na ona matikinyetaga kuota ingikiuga ni gutiganiria ndengere giti kingi no nyone kiona taitari mundu wa murugamo mwega na ndeto mahinda maingi ikoragwo ikiha riria kumwo na koguo ni wega muno muno makiria nyambe ndikie wiro rahetwo ni andu a Murang'a ongo ni ta ciana iria ndirathomithia iria ci secondary amwe ni hindi maraingire form 1 amwe me form 2 ndikia ona aria mararia kia form 4 ngorwo na miaka ingi na mangirikia nginya university na rä a me form 1 makorwo marä kia form 4 na ngorwo atä thondekete mä thingi mä ega atä ngäeherera gä tä-inä kä u kä a women rep må tumia å rä a å ngä å goka nä agakorwo hena mä thingi mä rumu ndagakorwo akä hängä cä ka na thä iniä wa mbunge ngorwo njarä rä ria atumia tondå ngä coka rä u ndigå korwo ndä njå ka rä ngä gå korwo ndä må ndå wä na experience gå korwo na mä riri thä iniä wa mbunge koguo nä guo ta nginya kwarä rä ria icio cia atumia na kinyi makä ria mwaka wa mbere na wa kerä twarä intimidated nä gå korwo arũme nä aingä nä gå korwo hihi twakä rä o ageni no tå rathoma no kahinda nä aka rä u niä ndigå batara gå thomithio nä gå korwo na maå ndå maingä må no ngä hota gå push niä mwenyewe tondå rä u ndä na experience ndä na mä ri nä nyingä rä te thä iniä wa mbunge na nä menyete mbunge ä rä a rutaga wä ra nä menyete harä a å ngä hota kå gera gacera ka naihenya na hote kå hingia maita maå ndå maingä må no marä a mangä teithia rå rä rä rwitå mheshimiwa kuma rä rä a waingä rire rä å ga nä mä aka ä no nä å ndå å rä kå wä kä te Murang'a å ngä tä ra na gå tuä ka nä njigua women rep makä negena må no makiuga atä matirä na mbeca mahetwo cia gwä ka projects kå rä a macinani nä kä wä kä te haswa å ngä twä ra atä no wä tä re å ndå å cio å ndå wa mbere ngå kwä ra niä ndietereire mbeca cia women rep nä ma women rep tå koretwo tå hinyĩrä tio må no tondå twathiä mbunge twakorire ambunge nä maraheo na tå ikaraga mbunge ĩmwe tå heagwo må cara wa mwena nä maraheo makä ria ma mirioni igana rĩa mĩrongo ĩrĩ gå thiä na igå rå magatwara thä iniä wa constituency nake ngavana akä heagwo birioni ta wagwitå heagwo birioni ithano na nuthu gå thiä na igå rå na å gä korwo niä ndathurä two na kura nyingä må no nginya gå kä ra gavana na gavana nä ahota kå heo mbeca ena obici angä andäkana ena tendas angä heana ena kandarathi angä heana rä u gakä oneka we no oneke twa tarutä te wä ra tondå we ena platform ä yo na nä obici yake amwä tä kä rä tie gwä ka å guo no niä ndieterere obici ya women rep tå heo mbeca nä thirikari å ndå wa mbere ndekire tondå ndaugä te ndathurwo nä andå a Murang'a nä ngacokia ngatho gå coka ngatho gwakwa ndiathire ngä gå ragä ra må ndå å cota tondå ndingä abondi na ndingä ahotire ndekire igongona rä gå cokia ngatho arata akwa magä å ka twä karambä na tå kä ambä rä ria ngumbato cia atumia ciä na må bango ä tagwo table banking na tå kä nyitana na må tumia wa deputy president harä a twambä rä ra mirioni ithathatå na no ngwä re å må thä mä aka ä rä rä u mä hä tå ku nä tå hotete gå korwo tå kä revolve makä ria ma mirioni mĩrongo ä nana koguo am very proud atä kuma mirioni ithathatå rä u nä mirioni mä rongo na tå kinya ona ithurano igå korwo ci mirioni igana rä mwe na nä atumia ti atumia atä arä a mena mabiacara manene nä atumia kå rä a macinani koguo å cio nä å ndå mwe ndä tä agä ra na ngä ra nginya atumia arä a metigä rä te tondå kwagä rä må huhu mũingä må no makä henio atä nä mbeca megå tunywo å må thä å arä a maingä rire thä iniä wa ngumbato cio no mena maå ndå mangä kenera maingä må no wa kerä nä hotete gå korwo gä thomithia ciana nyingä må no ndarä na foundation yakwa kå mwo tene ona rä u ä hå ä tagwo Sabina Wanjiru foundation itanaingä ra na ndaingä ra nä thomithä tie makä rä a ma ciana magana mana magathoma thukuru kamahe sponsorship na makarä kia thukuru na rä u rä rä a affirmative action ä rokire
ndirogere ciana 41 mwaka ũrĩa hetũkire ningĩ mwaka ũyũ ndirogere ciana 78 koguo icio nĩ ciana iria ciĩ thukuru rũthuru affirmative action na mwaka ũyũ ndĩtĩire mũno atĩ ndahotire kuoya ayuthi 80 ndĩramatwara National Industrial Training College mathome wĩra wa moko na ngamahe full scholarship magĩcoka gũcoka na mĩciĩ nĩ mekwa gũteithĩrĩria mũno na ningĩ koretwo atumia akũrũ ngĩ marũmbũiya na mĩrĩngĩti nĩo atumia mũgaa karĩngĩti ka Wanjirũ koguo nĩ ngoretwo ngĩhe ikundi cia atumia ngũkũ nĩ ndĩrenda kũrũgacĩria ũrĩmi na ndĩrenda kwambĩrĩria ũrĩmi ũrĩ wa kũrĩ igũrũ mũno ndĩrenda ngũkũ cia kĩenyenji iria cigĩkorwo cikĩteithĩrĩria mbegũ ĩrĩa twĩna Mũrang'a-thiĩ ĩkĩimprovaga na gũgĩkinya handũ atĩ ongoo nĩ matumbĩ ma kĩenyenji tũkamenya thĩinĩ wa itũra rĩ no tũke tue matumbĩ acio Wednesday tũmathomithie mathomithagio wega ũhoro wa kũrora matumbĩ mau wega marĩa mategũkomerio tũkamagũrĩra na mbei ĩrĩa njega ongoo nĩ ta ngũkũ icio no tũkamenyaga rĩrĩa tũgũthiĩ gũcioya tũkamahe thikũ twathiĩ tũgacioya ciĩ hamwe tondũ arĩmi mangĩkorwo na ngũkũ na nĩ nyingĩ no ũremwo nĩ kũgĩra ngũkũ ya mũndũ ũmwe no ngĩmenya wathiĩ itũra rĩmwe hana mwacemania hau kamũbutĩti-inĩ nĩ gũkorwo na ngũkũ 200 kana 300 ikĩgĩrwo mũthenya ũmwe tũkũhota kũgĩra ona andũ a biacara moka makagũra na nĩ ngũkũ ya kĩenyenji ĩgũrũ itumbĩ rĩa kĩenyenji rĩgũrũ koguo niĩ ndĩrathiĩ ngĩempoyaga mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ nĩguo eyũkĩrĩrie tukiuga nĩ mbũri na ng'ombe rĩ tũkorwo atĩ already ithuĩ twĩ stable na ciana citũ nĩ irathoma na maũndũ magĩrĩire mheshimiwa Sabina no nyende ũhutĩrie tũ project tũrĩa wanjĩtie no watwĩra ũhoro wa gũthomithania na ngumbato icio rĩngĩ kaũndũ kangĩ ũkoretwo we nĩ we warutire ũteti ama we nĩ we wanjirie kũnegena kaũndũ fulani handũ hatirathi wega na kaũndũ kau so far nĩ gathiĩte wega ngwĩciria ũndũ wa mbere na ũndũ ũkoretwo wĩ mũnene mũno thĩinĩ wa gwitũ wa mbere warĩ ũhoro wa mabarabara marĩa ma national government na tũnyitanĩra ndikuwa nĩ ndĩ woika twĩna MPs arĩa angĩ kuma rĩrĩa twaingĩrire 2013 ũngĩrora tabara ya kuma Mũrang'a Keno gũthiĩ Mũrang'a yarĩ bara njũru mũno na nĩ ndirikanaga nda petitionire mbunge na tũgĩkĩgĩa na nginya gĩikaro na niĩ nĩ ndarĩ wa mbere kũũria bara ĩyo ĩtuĩke ĩkorwo dual carriage ĩkorwo bara nene na nginya rĩrĩa ndathire ngĩrwo bara ĩyo nĩ gũthondekwo ndarũagĩrĩra mũno ndĩkambe gũthondekwo ũguo ĩhana no ĩtuo dual carriage no makĩona yambere nĩ marima na rĩu nĩ twamenya nginya president nĩ okire na nĩ tũkoretwo na ndauga ti niĩ woika kebu agĩtũra ona heshimu arĩa tũkoretwo tũkĩrũĩra mũno ũhoro ũcio na ũngĩrora ta rĩu nginya bara ta rĩu rĩa deputy president ũkire bara-inĩ na kũrĩa Mũgoiri tũkiuga bara ya Mũgoiri andũ acio moĩkaine Mũgoiri wa tĩri tũkiuga ngiuga rĩu no twende ndũgĩtwo Mũgoiri wa tĩri ona gũgĩtwo Mũgoiri wa rami ndĩrakenire mũno kuona barabara ĩyo kahinda-inĩ gaka rĩu nĩ ĩra-launchirwo nĩ minister witũ wa barabara bara ya Gĩtugĩ kuma 1974 ĩtũrĩte na haro tũkĩhe contractor tũkĩnegena mũno to contractor ũrĩa wahirwo nake atũrĩte augaga nĩ ekũrĩkia no ndarĩkagia no kahinda-inĩ gaka tũrathire kũu na CS Macharia na tũrahota kuga contractor ũrĩa wĩho arĩkie bara nginya harĩa bara njerũ na kuma bara njerũ kwambata rũgongo tũrahe contractor mwerũ nĩ tondũ wa gũpush na gũkorwo tũgĩtindĩka ũhoro ũcio nĩ hotete gũthiĩ na ngahoya mbeca thĩinĩ wa National Irrigation Board makĩria ma mirioni 900 marĩa meũka thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a ona ũhoro ũyũ ni ciho ona ni project rĩu tũrenda minister tũrĩrĩa tũgũka kũlaunch tondũ ciho already na nĩ ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa budget na maĩ macio mekũhutia mũno andũ a kũndũ gwĩtagwo Ithanga na kũrĩa Kĩanda gatanga ya Kĩanda mahutie kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Makũyũ mũno mũno makĩria na mwena ũmwe wa Kamahoha ũhutie kũrĩa gũgwĩtwo Kambĩrwa mĩena ĩyo ya Kĩanda na Gaturi na Maragwa ona Maragwa mwena ũyũ ĩcaga kĩgũra gũtarĩ na maĩ mũno na nĩ tũrenda gũtigĩrĩra atĩ thĩinĩ wa kaunti itũ tũtigũkorwo na thĩna wa maĩ ona ngwo nĩ tũheaga maĩ Nairobi no nginya andũ aitũ mambe manyue maĩ macio na koguo twĩna project nyingĩ ingĩenda gwĩtĩra njuge nĩ ndokire nginya na bill ya kuga atĩ mũtumia wothe nĩ agĩrĩirwo kũgĩa na kanya ga kuongithagia mwana wake kana handũ angĩhota gũkamĩra iria rĩake tondũ nĩ ũĩ atumia macoka mawĩra-inĩ amwe nĩ mendaga gũkama iria mahe mwana na magakorwo atĩ nĩ maraga privacy yao ona mũtumia angĩthiĩ thoko ũmũthĩ ũyũ thoko nyingĩ mũtumia gũkuwa mwana mũkuwe matatũ-inĩ ndangĩhota kũmũcenjeria na vĩ matatũ-inĩ acoka akinya taũni-inĩ tigathire mũkawa-inĩ ndangĩhota kũmũcenjeria mũkawa-inĩ rĩngĩ mĩkawa-inĩ ĩyo nĩ kwaga nginya kacabi na rĩngĩ ona ũingĩra kĩoro arĩa ũgĩcenjeria mwana rĩ nĩ ũkora ningĩ ona ti handũ hatheru koguo no ũthire karungu ka mũtĩ na nĩ ndĩraũkire na bill na nĩ gũkũrekererio thĩinĩ wa mbunge ya kuga atĩ handũ hothe hena facility ya mũingĩ kana nĩ thoko kana nĩ mũkaka kana nĩ maobici maya manene no nginya hakorwo ona airport kana ona ngorwo nĩ stage-inĩ ya matatũ hakagĩa na karumu karetwo ka mother's room mũtumia handũ angĩingĩrĩgĩrĩre mwana wake na ahote kũmũcenjia na vĩ yake mũtumia handũ angĩingĩra na ũgithie mwana wake in privacy na ahote gũkorwo atĩ ndekũigua atĩ ũkũkorwo ũnyina ndaraũkenera nĩ arona ta intimidated ũndũ ũcio nĩ ũrona tũgũithĩra na kahinda gekũraihu kana kahinda gatarĩ coho nĩ ũkũithĩra na tondũ ona tiga nĩ kũdelay mandirite nĩ tondũ wa budget na nĩ tũgire gũtirĩ budget ikuongerereka angĩkorwo ũmũthĩ ũkĩma nĩ gũkoragwo kũrĩ na ũhoro wa smoker zone ndigwĩciria he mũndũ ũgire tũtwaga smoker zone thĩinĩ wa mataũni maitũ atĩ he budget ikuongerereka karĩa mũitũ ũratema
Asha. No go get re kono tu ne hadwa anyu athigara mangiherwa ti ukoro ni kunyure athigara hauri. Na ke mutumi na kanania ni akunguire unyina wake. Na hote gukoro ati ni kuhota guthie handu agicenjeria mwana wake. Na hote gukoro agikaro agikaro guno. Taru hono wate bo banking. Thini wa county ya Murang'a. Ni horo kurite thini wa county ciothe atumira 247. County ya Murang'a ni area county ile kurite na njira nene muno muno makiria. No nyendeditire kaundu kangi. Atumia Murang'a tutiri twakorona organization tungitanio nayo na doka data women rep ndedire kucokaniria atumia Murang'a ngiambiria gikundi gitagwo Murang'a Daughters Social Development Forum na ni macamanagia na niĩ ndio patron wao na ngimeradi kuingiria uteti thĩinĩ wa hau na nojire atumia othe mũndũ ũciarirwo Murang'a kana ũhikĩte Murang'a mũirĩtu kana mũtumia a join na ni macamanagia o mweri rita rĩmwe magacamania magahorania mbeca magakorania meciria magaturina uhoro wa maũndũ ma tender ũhoro wĩgiĩ procurement maũndũ maingĩ onao manginya ma kĩmĩciĩ na makagĩa nginya na hĩndĩ ona rĩa gũcaranĩra na kũmenyana tugaga atĩ rĩu moto ya Murang'a ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ na ndonire nĩ tũmenyaga hihi athuri a Murang'a arĩa makoretwo mena igweta mũno no rĩngĩ atumia a Murang'a twĩna maprofesa twĩna andũ aingĩ mũno na ndĩmacokerie ngatho tondũ mahotete gũkũnyitanĩra marĩ hamwe magathiĩ magakĩra andũ amwe hihi nyũmba ciao igwĩte makahota kũgũrĩra ciana cia thukuru sanitary towels makahota nginya gũsponsor ciana cigathiĩ thukuru koguo nĩ kaũndũ ingĩtĩra na njuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ kuma rĩrĩa Murang'a yombirwo ũrĩ weciria ũhoro wa gũcokanĩrĩria airĩtu a Murang'a na nĩ niĩ mũtumia wa mbere kũrehe Murang'a Daughters Forum ĩrĩa ĩtũnganithagia atumia othe a Murang'a ona airĩtu na gũtirĩ mũndũ ũgiragio membership nĩ open mũndũ no oke a join na ambie kũnyitanĩra na atumia na airĩtu arĩa makoretwo macerĩtwo kana maumĩte Murang'a Mheshimiwa Sabina hena kĩũria kĩmwe ingĩenda gũkũria ni ũndũ ũrĩkũ akorwo nĩ ũkaheo kura ũthiĩ na mbere kahinda ka mĩaka ĩngĩ ĩtano nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrenda gũkorwo atĩ nĩ ũkũhota gũkinyanĩria ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkinyanĩria wa gũkorwo mũno nĩ ta ũcio ngwambĩte kũgweta mbere wa maĩ maĩ Murang'a nginya ũmũthĩ ũyũ harĩ ona gathĩna keho na twaingĩra twarĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra hihi kũingĩrĩra ũhoro wa maĩ mũno tondũ tũga nĩ devolved function kana Murang'a nĩ maĩ mũraheana na nĩ function ya governor koguo nĩkĩo twagĩte kũingĩrĩra mũno no rĩrĩa ndĩamenyire atĩ no twĩna national irrigation board twĩna DALDA na ciĩ thĩinĩ wa national government na no ciĩka project cia thirikari thĩinĩ wa matũra no tũrauga nĩ tũkũnyitanĩra na county government ĩrĩa ĩgũkorwo ho tũhote gũtigĩrĩra atĩ mũciĩ wothe wa Murang'a wĩna maĩ ma kũnyua na maĩ ma kũrĩma ona tukihanaga mai Nairobi tutikuga ni tukuera tutikuhe mai Nairobi no no nginya tugi atiriri mundu ebagia guheka maguta no thiu na ngamishu magana mushi tukihana mau mau magitorera kuhana face two ma Nairobi no nginya ndu Murang'a matigire mena mai na ndu wakere mai ma Murang'a magira ithi toro na ndore ru water companies ra cithi ni wa Murang'a ni matikaga advantage ni makoroto makirihia mai goro muno thini wa county ya Murang'a ucio ni ndu wa mbere ingenda muno kurora horo wa mai wakere ni horo ogima wa mwiri na ndauga atĩ ĩno ti roli yakwa nĩ roli ya gavana no no nyende kũhinyĩria gavana ũrĩa ũgũka kana ũrĩa ũgũkorwo agĩthiĩ na mbere na wĩra kana nĩ ũrĩa ũgũka arore ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa kinyi mũno wa mbere ũkorwo na ndawa njiganu na ũkorwo atĩ health center thira citũ ciĩ matũra-inĩ cikorwo ciĩna equipments na ikorwo ciĩ well facilitated tarĩu he NGO ndĩraririe nao na ngai akinya niĩ nĩ mekũhe indo cia mirioni 40 na ngũcitwara kaũntĩ ya Murang'a thĩinĩ wa thibitarĩ indo cia kũrora ũhoro wa mũtumia na twana mother and child care marĩrĩ ma atumia makũherwo twana incubators cia ciana na macini ingĩ imwe cia goro mũno megũkorwo makĩndonatĩra rĩu nĩ menyete atĩ no ũthiĩ ũkagũthagũtha Murang'a na ũkahota kũrehera kaũntĩ yanyu no ngororo rĩu ti function ĩyo ti yaku nĩ ũkũhota gũthiĩ ũgekwo no ũkahota kũrehera kaũntĩ na rĩu harĩa nginyĩte nĩ ngĩte na connections nyingĩ mũno nĩgĩte na andũ arata menyanĩte nao rĩu ndĩna mũthingi na ndĩna mĩri mĩega na koguo na ndigũthiĩ kũintroduce atĩ nĩ Wanjiru wa Chege ndũgamagĩrĩra women rep thĩinĩ wa Murang'a County rĩu andũ aingĩ ona nĩ manjũĩ ona aingĩ nĩ kũnjĩta maranjĩta makanjĩra no tũhote gũgũteithania nawe haha na harĩa koguo ũhoro wa maĩ no horo wigi wimo wa mwiri ni priority yakwa wa gatatu ni horo wa githomo githomo ni tugeretie dicha person wa githomo wa thini wa bunge na kuri ki no ingia kuria na koguo ni hotete guthie na gaigira cukuru ni ngoretwo ngimahema tangi mama e matheru itangiria rita ngiri thano ona gutuka kigina gitugitiari kinene ku order bri na mathukuru mana pa ward na mwaka u ni guhema ngi ningi mana ku makinya mathukuru manana pa ward no ni kuona ward imwe ni thiri mathukuru nginya 20 koguo gukoro nginya tata kuota kana mage gikoro ndakinya nuthu ya mathukuru ma thini wa ward iyo ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ no nyende mũno gwĩkĩrĩra ciana citũ ũhoro wa gũthoma na tũgĩe na kũnyitanĩra kwega na aciari na arutani mũno kũ encourage arutani na kũmamotivate namba 2 gũkorwo tũkĩra aciari mamenye onao mena role yao ta aciari harĩ gĩthomo no ngwĩre case ya thukuru ĩtagwo Kayu Primary Kayu kũrĩ ũrarĩ no nĩwatiga wathĩnja na ndĩrathĩnjire nĩ tondũ wa gũkena nĩ tondũ wa kuona matunda mega nĩ kĩ gĩatũmire ũthĩnje ta twĩre Kayu kwakoretwo mwaka ũrĩa ũngĩ wahĩtũkire aciari makĩrakario mũno nĩ arimũ arĩa marĩ kũu na akĩagĩria kaũndũ gakwa wa kũiguana
aciari mathire makä arimå makä maigata nja na itä ciao na makä hinga thukuru rä a ndaigu rohoro cio nä ndatengerire må no kuna tå gä thukä rä na aciari na ngä mera ona mwarimå angä hä tia nä hinya kana ti wega å muonie matharau mbere ya ciana tondå mwana å cio wa muonia mwarimå å cio ti wa bata na koguo nä kuga rå cio ndagatä ya mwarimå å cio na ngä mera mwana å rä rä a gathoma atuä ke ndagä tarä kana atuä ke president kana atuä ke engineer mwana å nä wakarä hagä ra cukari ti mwarimå gä kä mera nä wega manyitä nene na arimå nä twaririe ngä arä ria arimå ngoro ciao ikä horera na harä a twendaga gå cenjia tå gä cenjia na tå kä rä kanä ra na target tå kä rä kanä ra aciari na arutwo hamwe na arimå tå kä rä kanä ra target ä rä a maguä te nä mekå hingia na reke ngwä re target ä yo marahingirie ona max nyingä må no marä karigia nä o maratongoria rwathia ward na marongerere point minisco marongerera mä rongo ä na marä na kä ndå 200 ngä menya arä 200 tuge harä 210 maikinya 250 rä u nona nä point mä rongo ä na nä kä o ndamathenjä ire ndegwa kå mera nä wega to nake må ndå å rwo ekawega nenda kwä rwo kwenkarä wathi na mbere na gwä ka kä na gwä ka wega na må thenya å cio naguo ndathekagia arimå ngamera inyu ndingiuga nä ara ndakorete gå kå mwä na kä ha må no na hindä ä yo kwarä na gä keno na tå kä renew the reunion ya aciari arutwo na arimå na ngwä ciria mentorship ä rä a ngoretwo nä ngoretwo ngä he thukuru mabuku ona to matangi ngä thiä kwä ka mentorship gacaria andå tå ngä thiä tå ciana thä wa mathukuru macio na ta rä u nongwä re I was very proud hä ndä ngä tå racamanirie na mwarimå principal wa Karega day school ngä arä ria ciana cia Karega no ä kä gumo ngä å ria ciana å guo nä å ngä enda gå tuä ka å kairi tå kamwaki wake ngä enda gå tuä ka president gä karinji må no angä kahä nginya kä heo na ngä mwona må ndå agä tuä ka president no nginya thome ahä tå ke no nginya ä hå mbage wega no nginya akoragwo må theru ndä racokire kiumia kä mwe kå rarä na education nä kä gumo mwarimå å ranjä ra haia nä å kairi tu karä a gaku ona nä ka campaign ena gaitu ka president wa thukuru na ningä kanyitaga ä aranjä ra it's a day school no they are very sure 100% kairi tu kå nä kanyita straight na ngä tua kuma ngä tua gå ikå rå ka ngä igua må ndå anjä tete mamamam ngä rora nä kairi tu karä a na nä kairi tu confident kaä ka kä ngä thia nginya nä mimi madam president gä a class k ke form 4 na å ngä enda å thiä å ka interview å thiä Karega secondary school it's a day school nä kairi tu karanyita ä na nä kwaga president ga cukuru å ndå ta å cio nä å tå maga ona ngaigua ngä enda gå tungata makä ria tondå no kiugo kä mwe ndahå thä rire twathiä te na CS wa agriculture thä inä wa price giving day ngä marä ria ngä mera kå rä a nyumä te na harä a nginyä te nginya gä å må thä na kiugo gä akwa nä kä a inspire mwana ta å cio å ranyita ä rä u no ngä enda nginya gå tuä ka president and for sure kairi tukorwo nä gä gå thiä kå raihu kå rä a umä te kå mahä ndä ya rehema ä ona ti we å njå ä hä ndä ya rehema hä ndä ä yo rä u ndiagä koretwo rä uhistory ndä nayo ndambä rä irie tene kuma kä nyona primary macairi matu primary ngä thiä må goiri ngä ambä ria drama entertainment prefect ä korwo nä må tongoria wa CWA not CWA CA Catholic Action ä yo nä Catholic Action na ngä korwo ndä må tongoria wa kwaya thä inä wa må goiri girls nä ndatongoragia mass kwaya na ngä korwo ndä å må garä pillars a kanitha thä inä wa thukuru ndarä kia awä ra kambere tigagå thiä gå caria wä ra tigå tua macani kä nyona kau nä kawä ra kambere nä tå te macani kiro ti makiro ma må ciä nä wä rä u nä nä ndarä kana karä a kanini må ciä we rä u koguo mami angä kä ndangä andä ka andå angä ndä ha koguo ndatuire macani må no nginya february gä coka gä thiä nairobi ngä ona kawä ra ka kå ruta wä ra wa nyå mba wa maidi andä hau nä ho ndoneire tausi na ngä thiä ngä twara na andå arä a mandeithirio na ti agä kå yå nä må ndå arä må mbaruia ngä arä a ngä uga nä njå ä kå na ndauga nä njå ä kå makä njä ra å guo na nyine karå mbo na ndaina gä kä a wä ra wa ndambia kå tausi ndä rehema wa tausi ngai akä teithia rå rä mä rwakwa ndä ahingä cirwo nä arana ero ya gwitå må ranga ngä arä etaga mwä rä tuka må thweri kuma hau nä guo ndä kå u ndakä menya nä kå rä mä thako ya ngarä kano ya rädio ya gä thweri ya gä thå ngå na ya gä kå yå hä ndä ä yo kwarä gä kå yåyarä station ya gä kå yå ona ndä etagwo marä twa yarä o gä kå yå ya KBC na kuma hau tigwo ndagä thiri university mwaka wa mbere kameme gatia mbä rä ria na ndiarä train ngä thi ngä å ria wä ra kameme kayå ka må ingä ngä heo wä ra kameme rä u nä kå njango thukuru na wä ra kuo ndathia thukuru kuma thaa igä rä cia kä roko nginya thaa ikå mi na ä mwe ngacoka må ciä thaa itatå cia å tukå nginya thaa kenda cia å tukå ngamemerekia kameme program yetagwo therera na friday kamugithire tago wa shei na sunday tare amwe ngetwo sabina na kira kitu mangene muno ati kuguo the dagerire ndahotire kumenta andu ingi muno aruso wa gojiri ajoku wa buru ajoku wa joroge na ingi na umuthi ona nginya a mu china a nyok a do ingi muno to chamanitie nao ni macokagia gatho to akata na manzimo akata na manzimo to ona ria ndathire KBC ni gucokeri joke githi world space africa ta business development manager ndo magwa kameme na ndo ndakoretwo nginya di marketing manager ko kwa KBC we nä å ä ndokire ndä manager na wangoro ndä controller commercial radio services na ndiarä må memerekia na ndiå kana nä wamenyere hä ndä ä yo ndamemerekirie coro ndiarä hirwo na ndururu ndarehagwo må cara wakwa tu wa
wago kro di control wa commercial di service ni ni daru kamire okay. Mari di 18 cha KBC na ha shoro di ari hiro na gushi ndio kwa kumwitia thire dio onanya ndio gimoga wa dikito shoro ginya la KBC daishi dikito shoro shoro dari controller wa commercial di services a part of commercial di services mwe ni shoro apo ni FM naisho igishio thire sharia lugha isho igi na gwa shoro ni ndathire gutethia breakfast presenter athi rutha gatithagiria hidio MDR wa weru akijanwa memereke wega ikaroro hau na mudu nike ni muke ngonyongera kaja ndiongereirwo na dia complain ire no nake ngai ungirutira nake ne kuhia kiheo no kiria gitumire ona ndende ona ite kuri ho mucara kuri ngememereke gwa coro ni tondu hidio ndahota gukorwo ngikinyira andu itu na ngamero ya flori rathi na mbere ngamenya mathina maria me mishini witu na ngahota kumateithiriria na hau no ho ndahote kuruguria foundation yako ya Sabina Wanjiru Chege Foundation ngiabio ka mentorship ni twathia muno macukuru ni maitu na andu acoro ngiambia gutethiria andu arama inathina ngiambia gutethia andu akuru ciana cia ndigwa na ti tondu ndo ni ngarugama we ni uindi gwa KBC ni ndio ati ni ngarugama na ndiari muteti ni matwe kai feed nawe eh na no ameru nginya haria ni ndagiukire nginya gikadamka na good morning Kenya Nema. Na hau no wakire mwarimu wakwa no athomithagia na ni ndagike ni njuge ngai ni andutete kuma gikiro kimwe nginya kira kingi na ni jokagia ngatho na njuga ndingiriga no hera ndo imite na nikiona ri andu korogo ngitumikira andu a Murang'a ndumikaga na kwenyihia na kuhoya ngai muno na ngera ngai ndakanetikire hihi ndiganirwo ni hera ndo imite na ngera ngai andeithie server andu a Murang'a ati ona rucio mangia guthura ni ndikaigua uru to ni wira wakwa ngakorwo ndikitie na ngai ni akorogwite wira wakwa ndarika ungigo magia guthura kwa mahitirie na kira nigo makuhira kura na ngoro imwe ndikitie na ona umuthi ureke ngwire ndihitetie ona hanene ni ngwiciria andu a Murang'a ndie ndamaconora muthenya ona umwe na ni ngoretwo ndiruteire na njira nene muno ndauga ni guthia o ndu ugoka na ona hidio igiuga atiriri ni wendu wao wa ngai no ni njoi andu a Murang'a ngimuria na ri kaundu kamwe to mundu tutu ngitwa tothe twagweta ri o ni ukaundu kamwe tu ona Hezekia riri rito ni gukuwa ri eririe Jehova akimura maundu maya akimutaria ndaneka akimura na ri kaundu kamwe na kaundu kau kamwe ni gatumire kuriro miaka 15 riu ni na gakwa ti kamwe ri ngwici no ngiongerwo na miaka 50 mweshimu hera kiuri kimwe gienda ukuria lutorie uhoro wa siasa cia county ya Murang'a to mwaka ni guoyo na mahinda ni magikinyire wewe mwana wa Jamlek kana wewe mwana wa Mwangi wa Iria andu ni mararia muno maundu macio wewe mwana uriku ni ndi mwana wa Ngai na mwana wa andu a Murang'a county tondu Ngai nuo thura mutongoria na tuga mutongoria ndo maga kwendaini kwa andu au maga na iguru na Ngai nio ni atu ithu the guru ini cito na andu a Murang'a nao mena maitho ni monaga mena matu ni maiguaga na no mahote ona gwituira matua ndaya kuga ndi mwana wa ngania andu amwe mamene mauge ehe ithu turenda ngania tondu o mundu ni gitumikire gitumaga athure mutongoria uria ngienda koguo hau no nyende kuga andu a Murang'a matua governor uria magathurira niwe ngaruta wira nake na ni we ukamba kuhoya kura cia kundu ukamba gutaithia mundu ngi kuhoya ciake acha tondu ni cia kwa itiganite na no nyende ona cingi hindu ngi mahete ngi kura 400 no nyende ikinye 600 koguo ndi ona andu angi guthio na mbere ngi mamathaga no no njere kwira atiriri nyumite kaiguma ona tumite kundu kumwe na Jamlek ni arutite wira mwega na agathurwo nginya second term na he andu mamwendete he andu hihi mangimuruta mahitia Mwangi wa Iria kura ndaonire muthuri no thi no kuona ke akiumite na ke Mwangi wa Iria no arutite ari the first governor koguo ndari na mundu ange bench mekire nake kuo he wira arutite mwega muno na he kumwongekirwo ni ahititie no no nguge atiriri andu a Murang'a maigirira kabiru ri makirore no mekuona rimwe ari mwega nie ndi Wanjiru ndahota gutua cira na nguro hihi no ndue cira kuringana na woni wakwa ta Wanjiru na mundu wa Murang'a kana Wanjiku wa Murang'a ri ugwo tugwo mwonoro wake uhana ni no ndi mahoye muno ngihoya kura ciakwa na nii hoyaga ciakwa na kwinyihia muno na ngamera nii ndi maitwa account na njuga ngoragwo ngirwira mayao maitu ya Murang'a na nikio wigua kana kanginyitwo handu kungigia na thina handu maitu ndagaga tondu nii ngoragwo ngirwira maya andu a Murang'a na inyui ri murore nu mwega mungihota guthura turutithanie wira nake niguo tutware Murang'a mbere nii ngikeno giakwa ni mundu uria ungiuka the best person ugiuka county ya Murang'a igwigweta nginya tu igwikage nginya to Kenya mafururi manager to kimani ku hinde twakoretwo tu county ya Murang'a igikombera nginya county nginya thirikari nene besha ni uri iganitie hinde ya kahono nyi nduri miwitu ri ucoke huna ni kwenda kwira unie ndo magarete na gathi kona nginya thoko cia kahwa no ri kahwa karathi na mbere na ngicoka ona utuka agriculture ni devolved ni tukagia kiriko na governor uri uguka ati no nginya tuteithia ri maitwa kahwa no nginya twaririe kahwa gitu kiyo ni black gold ati ya tukite murimu wa kahua. Mamunyira. Na nui kahua ka Murang'a kare bere muno. Ni dirathire kundu dirakora ati kahua ka guku gwitu. Ni kahua kare ke goro muno. No ni ko blendo ka blenda kona kare kangi tondu gaitu ni ko ke superior. No murimu arora murimi kirie na kiori. Murimi dari na kindu.
kogo ni no gro gihoya muno governor no guka tuikare thi na I involve adothe ndukauge ati ndathurwo ndi governor no wira wakwa kana ndi women rep no wira wakwa kuria woka mugikoyaga ndira kiara kimwitire hindi kiri kiuraga nda tuikare tucenje ni meciria he kaundu kamwe hihi ingiendia kamwe kagiteithia andu a Murang'a na he kaundu kamwe hihi governor uria guthurwo kana senator ingihoya ngai githurano giki gigukaria ria tuguthurwo tutikagie na mbara twendane tondu miaka iyo ina iturai na mbara nyingi muno miaka iyo ina ni kurari na kwa kuiguana na ringi mbara yukaga ni riri kimani ingikwira nduri we unjire nie ndia gu consult te githuro kwa tioka ku consult ri mundu no igwe uru ita mundu no urakare no nguga marakara mathire tumenye ati Murang'a githira mbere ithuothe no tuthurwo block kahinda gaka korwo turarutire wira wega twi hamwe ithuothe ri ona uti mundu ngirwa ngirira support kana tondu andu Murang'a magi withu no yo timu ture ino no turenda no gucenio nene tuma andu matuke confused na makarigwo hihi kurathia atia no no nyende wendo wa andu a Murang'a muno leaders kuma MCA ara meguthurwo na ria kwa thuka tondu gutikiri kundu gutathuka korwo matha no meke kiondu kimwe matiao kongorania ko no guti mathira macio matikwaga no andu makorania ni magatuika soba na ihenya makiuria ni hatuhititie handu hakwa na tari gucambiririo ndu niguo ni nyoneke ni mwega ri tukeuria na ihenya na tugathondeka all of us tugakorwo tukihana ati ithuini turiega no ni ni wanjiru ndiendithiririe kana mundu uria ngiendithiririe hindi iyo ni mundu uria ngirathukia njuge gutiri kando ihoraga mwaki ni tondu wa gwakia kana mucuma ndungihora mwaki ni tondu wa gwakia mucuma uria ungi ugeka mucuma uria ungi woe uikara na mwaki wa waku tutio iruta atongoria na tunyitane hamwe turute wira hamwe mucimwa hena kiuria kingi ngienda kuria ndathiä guo ndiraigua andu makiaria nä ndiraigua tumihwa andu makiuga no gukorwo hihi nomination cia Jubilee tigakorwo ci free and fair weta mundu mwe wa kiama kia Jubilee ungira atia aria marenda guka aria marenda kurwira iturwa itiganite nä ngiuga gwä tä gä ra nguraro nä kuimbirwo na njoke njuge andu ni mwene andu tuwega andu metigire matu matonete hia kuringana na uria tuhetwo directions ni atongoria aitu a kiama ni president wino radio epito wake kiama kia Jubilee turehoka ona ni ngihoka tona ni ndio member ona ndi aspirant kaida ini gaka turehoka ni gukorwo kina free and fair nominations na kuikaga gukinyanira uguo ri no tukorwo tuhitirie president witu muno aria magä hoo wigä makorwo makä ungumania no tå mwä tä rie må no tondå no tå thå kia na andå magä confidence na wone magä support nginya to matå ngä tå nini gwä kinya august tondå tå ngä thå kä rie mweri wa kana andå no marakare na maugä ä nä mwathura å tondå nä mwatå bost å atä nä we no mweri wa kana tå gathura må ndå å ngä ingenda kuga atä rä rä ogo nä a support Jubilee tiga kåra ikara thä inä wa Jubilee na confidence ä rä a niä ndä nayo atä kä a magä tå nä gakorwo na free and fair nominations gwä kakorwo gå tirä å guo nä tå gakorwo na mechanism ya appeal ya nä henya ta å rä a kwahoteka nä gwä kinya mweri wetano gå korwo ngorwo nä handå harathire å ru gä cokerwo na andå mathure må tå ngå rä ra marenda ti å rä a mekå reherwo mwecimua kä å ria kä ngä maå ndå megiä å teti wa gä bå rå ri ingienda å njokerie nä kå ringana na maå ndå marä a makoretwo makä aria å horo wa deputy president William Ruto aingä makiuga atä no korwo Gideon Moi ararehwa nä getha hagä na njatå kano nä getha mwaka wa 2022 ndakananyitwo mbaru nä agä kå yå å ngä ra andå akwanyu atä ingä ra andå agä kå yå atä rä rä nä wega gå cokia guoko Gideon ndirä må thå ire na niä ndirä na mbara na mbarä ya Moi no å rä ngä enda kuga nä atä nä wega niä ona nä njugaga rä mwe na ngwenda gå coka ruo å ndå ire witå nä tå rä ciana cia gati na nä tå rä ciana cia mau mau na ingä enda kuga atä ithuä ciana cia mau mau taniä ndä mau mau må ru må no nä tuonagwo hihinä tuonagwo niä thakame yagwo nä ya mau mau nä tuonagwo ta tå tarä kiene na tå korio rä u tarä u wanjirwo wa cege cega wa må tema nå ona å ngä må ngungu ndå ngä ona cega wa må tema tondå ndakä rä må thuri warä igweta na ndarä na indo narä o må thä ni wa kawaida arä mwana wa mau mau na nginya aciari ake makwire tene koguo nawe nä kahä ga kwä rera koguo cega wa må tema ndå ngä mwona handå no ciana ici ireretwo magakä rorwo na å ngati na å witabix na gå korwo na å tongari to nginya atä nä o megå korwo magä tå tongoria na ndagwo niä ndirä ra å ru na mbarä ä yo no njoke njuge atä rä rä William Ruto hä ndä ä rä a bå rå ri watuä kä te atä nä gwa kinya handå deputy nä megå twarwo hä ngä mena president nä manyitanire na kwa ihinda-inä rä a mbere mä aka mä ngä kuma naite tu bå rå ri wa kenya gå kä aga haro thä inä wa ithurano tondå challenges na gä kå nä maririe kä gä kiugo kä mwe ngä å ria atä rä rä andå aitå agä korwo nä twahotire gå korwo atä William Ruto nä okire å guo rä William Ruto nake rä endagia ngå kå onake no hasla onake no mwana wa må thä ni kä ona bå rå ri witå wa kenya tå he mwana wa må thä ni chance nake agä tongå ria itwo nä å rä a kå ngä thiä koguo no wä re arä a me mwena wake arä a maramå nyita mbaruku atä wä na nä akaheo kura nä inyuä ta atongoria a mwena wa central nä må gamå teithia kå nyitwo mbaru nä andå a central ngwenda kwaria niä ta Wanjiru wa Chege wa mbere nyambe njuge atä gwä kinya 2022 campaign yakwa ya presidential candidate gakorwo ya William Ruto tondå må ndå agwä ka wega
wike weka ni wega ucokagie guoko na kimani guko turi mbuge nitucukagwo muno tukirwa gikuyu ni vigeugeu aikuyu matingihokwo na undu mangi nie ni jugaga atiriri ona kavaga mu support yagwe no nguru ni ndimu supportite na tondu Murang'a ni majuguaga na gikuyu aria ngi majuguaga ruriri ndi maitwa county ya Murang'a no no jaria ona behalf ya ruriri ta maitwa ona hau na njuge atiriri ni wega andu itu tutika nationale kana tutika nationale tuconorithie twirwo ni mwana twambire kuro tuna twara William Ruto ni akire wega ni kunyitirira president witu ona kahinda ni gaka ni aregete nake twaingira uguo ni gwathukite muno kwanja hini no cira wa president wa mbire gutuika wake ni wehera wa Ruto no atigwo ni mambitie gwikia tumihwa tutari twega ona no igwa andu ta mandogo maikara no maraikia tumihwa to marari uri ngoro-ini yao thiini ingira andu aitu rekei turugame na William Ruto tona kene arugamire na ithui kava andu hao makamugwithia no ithui agikuo tutikaingire haro iriku okorwo kwina halo ya kalenjite ke maruwe marioika no gikuyu giothe ithui tuga support William Ruto tona kene atwikire wega ni hinda na ithui uria kuga ni ngatho tona atwikire wega mwiroreri urathi na mbere kwirorera tabarira ya kabiruka uteti umuthi ndina mheshimiwa Sabina Wanjiru Wacage uria ni women rep wa kuria county ya Murang'a mheshimiwa tugithii na mbere hari na kiuria kimwe bado igenda ujerethere wega ni kiuria ikoretwo gikierio muna tondu muru ucio umite kwanyu ndigukuhonokia kiuria kiu no nginya ngurie kuratu ikenyu atongoria Jubilee ni nyumurete Peter Kenneth Nairobi utiri mundu urehagwo thiini woteti no ngwire uguo ona ngithiu werwo uringiririo mundu no tuagwo itua riake ukagwa ndirenda guthii kuna kana ngwenda kuruga magitikina andu no marigiro tauru kwina project ningi ona muragatauru kwina andu ngimarehetwo ta project na project ni imenyekaga tondu na project citihotaga nginya kwiuga kiria marenda tondu tio marenda ni gutindikwo maratindikirwo mo mwake wa muri oka gwika atia ndoi akagwa basi thura yuhuru ndaramenya kiria arenda no riu ri Peter Kenneth ri ni muteti wa gatene Peter Kenneth ni muteti ona ra warwa mitigite ya president na ni gwenda ku describe Peter Kenneth ra ndimwe Peter Kenneth ni muteti stubborn na ni muteti muno muno makiria ndathikagiririo ra rerwo athiaga uria we kiongo giake kirenda na ndakwira ni tita Wanjiru Wacage ni gujwe Peter Kenneth tondu ndi thini woteti tondu 2013 Peter Kenneth ni guangia kiri project ya TNA then tondu ni athaithitwo muno ndaka fingana na president Uhuru Muigai wa Kenyatta arugame ta governor wa Nairobi na ni aregire akirugamia ta president na nginya kwa ndahirwo kura no kahinda ni akarire Peter Kenneth gwe ni kuingira Jubilee andu ni makenire muno na nginya munene wa maundu ria andu makuita Peter Kenneth makimwohera mahitia maria mari ho mau mothe no kawe ugire atiri no arugame Nairobi no arugame Naikuru no arugame Murang'a ithuothe tugiikara tumwetere Etereiro. Agitu itua. Agicoka rugia kiuga ni uma kiama giake, no ndanoraga kiama, no ni atiga kiama, no ni okajubiri. Tukiuga ni kiri tugieterere. Aragitoiga ni ngi mieri irahituka. Arathi ni kikani thene ugakorwo manairo, nairo vino ngure gutire Peter Kenneth project ya mundu. Peter Kenneth ni mundu wituagira matua make na ni muteti wa tene. Koguo andu aria mengiuga ni project ya Jubilee. Kapite sareria kura na rege maracaria macaria kura no ihoya riakwa kuria maroga ma Nairobi ndina kena ni gikwo ndironi gikwo ndagurite andu makiruta ni amicinga andu maikanirie mahiga na ndina kena ni gikwo kiu nyiti ta maito wa county ya Murang'a na ndauga guo tondu ku ndagurite ni Nairobi no ni kabica ka uruka roneka ka andu a Jubilee ta to gutuika andu akaria kaha na harugongo na tiwega atia tetitu tutukinya tiru tutikwaraniria ni mahiga na micinga iyo ni bica njuru muno ingiuga atiriri Nairobi ni itu ithuothe Nairobi ti ya mundu umwe ina gikuyu ina baruya ina ikamba ina andu aria angi othe othe tucemanagia ku Nairobi gutuika tariu ta Murang'a no twitire tuge ithui turi aingi thiini wa Nairobi na tuge ona nuthu ya Nairobi ni itu no tutingigutha githuri tondu Nairobi ni heartbeat ya bururi wa Kenya na Nairobi ingithuka Kenya othe ni ekatia na gwicii nikio caindira kiambigwite Nairobi ndigatuike county atuike part of the national government ikoragwo ati ina mundu ramirwo menno irigumagirwo minister no ti kuga ni governor tondu wote ti muingi gukire ho thiini na ndukarehe haro kuguo ringira kuga ni atiriri Nairobi andu maikare thi macire na president witu ndimuthaithe muri tondu nimuhete gitio ni ati aspirants othe maragwo maite kia governor Nairobi kia women rep na kia senate maikare the Jubilee matuhera inap Vikana ni kabiru ka uteti wiraniä Francis Kimani na mheshimiwa Sabina Wanjiru Wacage ndaramå ko hanini nä ngå coka thutha wa kahinda gatarä coho urathi na mbere kwirorera tabarira ya kabiruka uteti wina ni Francis Kimani na mheshimiwa Sabina Wanjiru Wacage uria ni women rep wa kuria county ya Murang'a mheshimiwa aria na ndo Murang'a
hoya kura Ado mwana kwa brandi joka kia gatho muno muno makiria tondu ni mwanyitiriire na mukidua maitu wa county ni gitio kinene muno ni jugaga bunge dia thiete tiga ni nyuma tumire thi hau na juga ni ngenaga ni mahoya manyu tondu na ria ndathire bunge kura cianyu ni mwahire nyingi gituma nginya president ahe gitikia giturwa kia muikari gitwa githomo thini wa Kenya yothe na ngushiria ni ngoretwa ngiruta wira mwega githomo-ini tukiheria marihi ma KCP kuma 2013 tuikorwo tukiheria marihi ma KCP KCSE tuikorwo tukirehe uhoro wa kuongerera mbeca iria ciagwo murutwo wa primary ni ngiri mwana magana matatu o mwaka 12,800 kwi mwana wa secondary na ndiũĩ kana mũmenyaga mwana na university ahegwo ngiri igana rĩa mĩrongo ĩrĩ o mwaka na thirikari na nĩ tũkoretwo nginya rita rĩa mbere thĩinĩ wa gĩthomo tũragwire atĩ private universities no cioe ciana citũ cia public na makarĩhwo nĩ thirikari na ciana ikarĩhaga o ũrĩa marĩhaga thĩinĩ wa public universities arĩa metĩkĩrire na tũrahota kuongerera ciana nyingĩ iria ingĩra hingĩrĩirio nja higo ya mbere thĩinĩ wa tena itũ ya kamĩtĩ itũ nĩ tũrahotire kũruta wĩra wega mũno na matiang'i na arimũ na stakeholders ya gĩthomo kĩgeranio gĩtinaiyũo twakoretwo na challenge mũno ya kĩgeranio kũiyũo na tũrarehe reforms kana ũgarũrũku thĩinĩ wa gĩthomo tũkũgĩa na system njerũ ya gĩthomo ĩgũka kaũntĩ ya Mũrang'a nĩ ngoretwo nginyitĩrĩra atumia mũno na athuri na youth nĩ ngoretwo ngĩthomithia ciana iria citehotete nĩ ngoretwo ngĩthiĩ macukuru-inĩ maitũ kwarĩria ciana wa mbere kũmahe mentorship mamenye atĩ no mahote gũkinyũkia hau hangĩ na wakere nginya kũmahe matangi ma maĩ na nĩ ngoretwo nginya ngĩgacĩrithia ũrĩmi na gũtwarĩra atumia ngũkũ thĩinĩ wa ikundi table banking ũrũ wa mũtumia gũkorwo na to mũtumia tũkorwo na athuri na nginya youth thĩinĩ wa group icio nĩ ngoretwo ngĩhota kũmacokanĩrĩria na gũtũma mamenye atĩ handũ ha gũthiaga bengi gũkomba ũgacoka wakomba ng'ombe yaku kana mbũri yoke gakuo kana itangĩria maĩ rĩgoka rĩgaitwo rĩu tũcokanagĩria hau tũgakombanĩra hau na tũgacoka atĩ baida ĩcokaga kũrĩ ithuĩ tũkagĩa na bonathi atumia a Mũrang'a nĩ mamenyete atĩ nĩ kũrĩ gakandi ka NHIF NSSF na makamenya nginya ka insurance gebata mũno NHIF gebata mũno rĩu atĩ gũthiĩ thibitarĩ ũkauma ũtaũrĩtio kĩndũ gwĩtio nĩ mũndũ na kwoguo nĩ tũkoretwo tũhota kũrũgamĩrĩra wega mũno kaũntĩ ya Mũrang'a na wĩrutĩri mũnene nĩ ngoretwo ndĩ mũgambo wanyu harĩa mwahinyĩrĩrio ona rĩrĩa atumia tarĩa twaitaga njohi na inyuĩ nĩ ndacokirie ngatho twathire magũrũ tũgĩita njohi na rĩu nĩ ngenaga atĩ ndathiĩ Mũrang'a Kĩmani ndikoraga mũthuri o na ũmwe akomete rwĩka-inĩ rwa bara nĩ njohi na ndainũ kũu gwitũ ndikoraga nake makomete hau kambĩ makiuga niĩ nyuaga kamwe nyuaga kamwe akĩnyua kamwe rĩ ona ndangĩruta wĩra nĩ ũnyitanĩri wakwa atongoria arĩa angĩ na andũ aikari a Mũrang'a nĩ njokagia ngatho mũno tondũ nginya atumia kwĩ mũtumia wanyitĩtwo nginya mathiĩte kũmũgĩra borithi na makĩrũgama nĩ ngoretwo ngĩrũĩra haki cia ciana citũ iria irahũthĩrwo ũru na ona ngakorwo ngĩrũĩra ngĩmateithĩrĩria mũno amwe ao arĩa nginya tũthiĩte nginya magoti-inĩ na tũkahota gũtigĩrĩra atĩ macira mao nĩ macirwo wega na kwoguo ũrĩa ingĩhoya andũ a Mũrang'a nĩ atĩ mĩaka nĩna rĩu tũrakinyire njugaga ona president Kibaki maũndũ manene ekire na second term tukiigira ta women rep gitigukira na challenges to tutiari na kageno na kanini no tuhote tukurwa tukona kagina kanini na turamenya tucoka second term ni tukurwa na mayo tondu tumenyete uria pesha icaragio tumenyete tugiota kwariria andu aria angi na ni tugota gukorwo gitungata wega ingimera atiriri nyina wa mundu mundu gaku ngomaitu na hunyo wake na gutiri mundu rwacenjia nyina andu a county ya Mũrang'a maitu ndacenjagio kogwo ndirehoya guthii na mbere kuruta wira maitu wa county wira wa women rep maitu wa kaunti nĩ rĩtwa rĩa ndeheire niĩ ta brand name yakwa no gĩtĩ nĩ kĩa women rep kaunti ya Mũrang'a na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũndũ agĩthondeka mũthuri athakare wega nĩ kũgĩaga na hiki mekũmwĩrirĩria na mũthuri ũthondekete agathakara wega rĩ etagwo kaunti ya Mũrang'a ahiki nĩ magĩũkĩte mũkĩmenyerere mũtigakĩhĩngĩcwo nĩ ahiki mũmenye maitũ nĩ kũngũ maitũ na hunyũka ngerekano nĩ njega ũkĩmenya nĩ kũngũ maitũ na hunyũwake atĩ maitũ wanyu na hunyũka nĩwe rĩragĩra twana twake nĩwe ũkinyagĩra twana twake na nĩwe ũkoragwo hau rĩrĩa ciana ciake irabatario nĩwe na njuge niĩ maono makwa nĩ atĩ gwĩkinya hau hangĩ gũkorwo mentĩte atumia aingĩ mũno gwĩkinya 2022 tũgũkorwo twĩna atumia aingĩ magĩkorwo na gĩtĩ-inĩ kĩu ona itĩ-inĩ ingĩ cia MP ona itĩ-inĩ ingĩ cia bũrũri na niĩ menyaga atĩ tondũ ndĩna vision ya bũrũri either gwĩkinya 2022 nĩ ngakinyũkia hau hangĩ ona thĩinĩ wa bũrũri korwo ndĩ mũndũ ũgĩkorwo wĩ mwatongoria magĩko consultation kana magĩconsultwo nginya nĩ thirikari no tũnyitĩrĩre wega mũno na njĩra andũ a Mũrang'a nomination nĩ cia bata andũ makeyumĩria tondũ hau nĩho mũgathura itugĩ cia president kuma kwĩ MP governor senator women rep na MCA andũ atano nomination na nĩ cia mweri wena kwoguo mwambĩrĩrie gũkorwo mũkĩharĩrĩria mũno twarĩkia gũthura aya mweri wa kana na ta gwitũ rĩu region ya gwitũ nĩ gũthiĩ gũkindĩra aya twathurire na tũthure president hau hena bata mũno andũ makĩyumĩria kwa wĩingĩ tondũ tũrenda 50+1 na tũngĩthaka thirikari itũ ĩkorwo nĩ ya tamu ĩmwe rĩu niĩ na ndathurwo maitũ wa kaũntĩ wa Mũrang'a ingĩcoka mbunge ngorwo ndĩ wa opposition no hinyĩrĩrĩke mũno mũno makĩria kwoguo he bata tũthure thirikari ya Jubilee
Nike tama udumanene na todo ni mwetu rana kena ngati uhuru ni arako concentrate na nakure kogi. Dime reu ni hida. Tamu ya kereda ukuru wakishari ya gitirigi. Reu ni hida kome nyara ya nagiri ya kayo. Na nongi nyagira bile kuhadwa reage ya mweno uri yogi. Ama uhehani ni guona wa magitu kogere kura toka kinya 50+1. Hida inide toda drago seek re-election. Ekuru wake concentrate fully. Ngucokia guoko. Ngucokia guoko. Kwira gwetere ati kuinaina. Nima mwashimu. Na tumenyerete tutigagite tukionoria. Na tumenye andu hangi maroka ri. Kwirirwo tukunengero. Na nikava ngoma oe handu hamura ikotoe. Mwashimu wa. Ndacokia gatho muno ni undu wa mahinda maku. Thank you. Ngoki hope nima gucu nima kuhekanya ningi uthi na mbere kumarutira wira. Ndwe abau jirire kure yaku tondu we wa Muranga. Winayo. Kana ngunengero ikara nayo. Rau narata aku na aria makwendete aria makwiroragira na nginyagia family yaku na andu a Muranga ni ndiramahoya muno na kwinyihia kunene muno kura yaku ni ya vata na ya maitwa county ni ya Sabina Wanjiru wa Chege. Thank you so much. Ni genaga muno legukona ukiaria bunge. Thank you. Auma mweshimi wa Sabina Wanjiru wa Chege uri ni women rep wa kuria Muranga county na tuma kafiroinwe ka uteti torokanira rucio kiroko ngaienda tidia thayo.